kwambararia rucine ruru rwa umuthe amuthingu gutire ngai ungi uhana tawe gaturume ka uthingu. We praise you and we worship you this wonderful morning, oh God. Thank you netondo wa gututua matigari maku rucine ruru rwa umuthe. Thank you netondo wa mundu wikigongona ine gikena gitumi gia gugucokeria ngatho kiamukira ngatho icio kuma urikeru-ini wa ngoro citu muthamaki giana handu thiini wa service ino rucine ruru rwa umuthe. We worship you, King of glory, and we honor you, oh God. Thank you netondo wa wihokeku waku iguru ria miturire itu. Thank you netondo wa gutwenda muthamaki Ngai. Thank you netondo wa gutumaga turume gaku gatukwira ni undu wa mehia maitu. We worship you, Abba Father, and we glorify your holy name, oh God. Thank you, Jesus, because of your faithfulness, oh God. We worship you and we glorify your holy name, oh God. Thiena mbere na kuhoya, thiena mbere na kwaranĩria na Ngai waku ũrĩa ũkũrutire thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku na nĩgetha ũke ũmũnengererie mabataro maku mothe. Tiga gwĩtigĩra your neighbor, mwarĩrie haha na nĩakwenda gũcemania na mabataro maku, nĩakwenda gũcemania na wega wake Ngai. Ĩtĩkĩra tu kwaranĩria nake. Niĩ no kũnyitĩrĩra no we nĩwe wĩ makĩria ũrĩa ngũĩ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria na Ngai waku. Tiga gwĩtigĩra ũcio mũikaranĩtie nake nĩ ũndũ umire gwake na wauma gwaku. Ĩtĩkĩra tu kwaranĩria na Ngai. Roho wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũneana mabataro maku mothe na nĩgetha Ngai akũigue. Hana arĩ na bata na ngoro yaku, na bata na meciria maku. Wĩitũrũrĩre ihinda rĩrĩ tondũ arĩ hana nĩagũcemania nawe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twokira mbere yaku Mwathani. Tũgĩgũthaitha twĩtĩkĩre gũcemania na mabataro maitũ Mwathani. Tũgĩkũhoya twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ngoro citũ Mwathani. Na rĩu tũgĩka ũguo Baba nĩtwamba kũrehe mehia maitũ na mahĩtia Jesũ. Ĩtĩkĩra gũtũrekera mothe na ũndũ wa tha ciaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ na nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai. Nĩ wega Baba tondũ nĩwatũtheria na watũthambia. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ mothe Ngai. Tũkerehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba. Tũgĩkwĩra tu Baba nĩtũnyihĩte mũno Baba nĩ ũndũ tũtiĩkĩte ta kwenda gwaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro maitũ mothe Baba. Na rĩu twaneana Baba bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Mwathani. Ũyũ watũheire ũtagaga mbura na kana riũa Mwathani. Oro ũtagaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Baba. Ĩtĩkĩra kũũrathima na njĩra ya magegania Baba. Tũgagũcokeria ngatho tondũ ũthiĩte ũgĩtũrathimagĩra Ngai. Nĩ wega Baba twerekereria harĩ we ũndũ wothe ũgwĩkwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Rwĩmbo rũkũinwo ona kiugo gĩkwario Ngai. Ĩtĩkĩra Baba gũcemania ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Baba. Na nĩgetha Baba tũkiuma gĩikaro gĩkĩ tuge nĩtũkuonete. Mwathani cemania na mũtumia ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba. Ona mũthuri ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ona mũirĩtu na mwanake Jesũ mwega. Ona mwana ũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Cemania nake Baba na nĩgetha ũmũrute kĩrĩa gĩothe akuĩte Ngai. Tũkira tũtitikĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwaũra Jehova na nĩgetha tũtuĩke kĩũmbe kĩerũ Baba. Arĩa mokire gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mega mekĩire. Ĩtĩkĩra gũcemania na ngatho ciao Mwathani. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki twerekereria harĩ we. Rĩu Baba oka Ngai. Twahoya tu ĩtĩkĩra kũharũrũkia roho waku mũtheru Ngai. Na nĩgetha oka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Na nĩgetha Baba tũtungatĩra na twĩke wega. Tondũ tũtarĩ nawe Mwathani tũtirĩ ũndũ tũngĩhota Jesũ. Nĩkĩo Baba twerekereria harĩ we Mwathani. Tũkamenya ciana citũ nĩ igũka mindi Ngai. Ĩtĩkĩra kũrehana nao na njĩra ya wega Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahe maceci njane na moka thĩinĩ wa cikaro citũ Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmagitĩra na ũgitĩri waku wa magegania. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki. Nĩ wega Jesũ mwega twerekereria harĩ we. Tũkarekereria Baba ciana citũ ciothe Mwathani. Ona igĩcoka cukuru Mwathani mũthenya wakinya ũgatwarana nao Jehova. Nĩ wega Jesũ mwega tũkĩmenya wega. Twĩna Elders Baba na deacon na deaconesses Mwathani. Ũromakinyĩria wega waku na ũtugi waku Ngai. Eke Baba makiumagara na magĩcoka ũkoragwo hamwe nao Mwathani. Ona atongoria ikundi Mwathani. Ona twamaneana moko-inĩ maku. Tũkarekereria youth Baba Ngai. Tũkarekereria Baba ona kuoya moko-inĩ maku Mwathani. Tũkawe
twekererio na praise and worship moko-inĩ maku Mwathani ora marathimaga na marakorutĩra wĩra waku Mwathani tũthũrĩrio ũrĩa merutagĩra ũtukũ na mũthenya Jesu makĩenda kũrongoria rĩtwa rĩaku ĩtĩkĩra kũmarathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtũmwo thutha nĩ kĩeha Mwathani na eka ũguo ngumo na ũgoti na riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani nĩ wega Jesu mwega tũkĩrekereria mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku ora mũrathima akiumagara na agĩcoka Jesu hamwe na bamĩrĩ yake mũthamaki ndũkanareke baba mone oro ũguo Mwathani rekerera makirĩte nyũmba-inĩ ciao Mwathani magakuonaga ũkĩmatungatĩra Jesu mwega ona rĩrĩa araumagara agĩthiĩ kũruta ndũmĩrĩri yaku Mwathani ĩtĩkagĩra gũtwarana hamwe nake ũtukũ na mũthenya Jesu nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki na weka ũguo ngumo na riri na gĩtĩo nĩ ciaku Mwathani tũkamenya baba nĩ tũrĩ na president na mũnini wake Mwathani onake no tũmaiga moko-inĩ maku Jehova tũthĩrĩrio arĩa marĩ na wĩra mũritũ ihinda rĩrĩ Ngai matingĩhota ũtarĩ na hamwe nao Jehova ĩtĩkĩra kũmarathima mũndũ rita rĩake Ngai no mahe hinya rĩrĩa wakũrutĩra mũingĩ wĩra Ngai mahe hinya to matingĩhota ũtarĩ hamwe nao Jesu ĩtĩkĩra baba kũmeka ũguo nawe meka ũguo ngumo na ũgoti na riri nĩ ciaku Mwathani tũkaririkana kanitha mũtheru ũyũ watũheire Jehova kuma o igũrũ Mwathani nginya gũkũ thĩ baba ona makĩria tũkaririkana kanitha ũyũ wa Karatina Ngai ĩtĩkĩra kũũrathima na njĩra ya magegania Jesu na nĩgetha rĩrĩa tũgũkũrongoria rĩtwa rĩaku Mwathani ũgakoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Mwathani nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki twerekereria harĩa tũkũmenya baba wĩ hamwe na ithuĩ nĩgũtuĩka kĩanjĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩko kĩega Mwathani na eka ũguo ngumo na ũgoti na riri nĩ ciaku na nĩ wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twana twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ ũthamaki waku reke ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthĩri citũ cia ũtũigana na twohere mehia maku na ũrĩa ithuĩ twagĩra matũhĩti na ndũgatũtwara magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. He ngari ĩrĩ haha ĩragirĩrĩria iria ingĩ. KCE 233S. KCE 233S nĩ hingĩrĩirie ngari iria ingĩ. Tuorie praise team tuhe rwĩmbo nĩgetha tũhote kwĩingĩria gĩathĩ. So praise team, just give us a song. Tũrũgame na igũrũ. Noga, igukena ndigukena na kugaca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana noga tiga nĩwe tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩa ũtũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ ndigukena na kugaca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana noga na kugaca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana noga mũtũraria mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake mũtũraria mũndũ ithenya rĩake ũkamũhe igai rĩake na kugaca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana noga na kugaca ihinda rĩrĩ rĩa mũre maĩndĩ matana noga ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku tũmagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera indĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wetokoreirie matigotagwo
ciakwa mwana ũgacira gũcokerera ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mwana ũgacira gũcokerera Leo ni tugukorwo na a number of presentations. Twambĩrĩrio ni church choir, tucokererwo ni men's choir. If possible, be as brief as possible, 2 stanzas. Thank you. Karibuni. Usinipite Mwokozi, unisikie. So we are singing Thank You, guy.
kwihokete magegania gashaku Ngai oro tugera magegania gashaku Ngai oro tugera yashukiangado nodo wako hemoshi Ngai oro tugera yashukiangado nodo wako heshana Ngai oro tugera oro tugera ninyo horia Ngai wekaga aria othe makwihokete nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera Ngai oro tugera Ngai oro tugera Ngai oro tugera Ngai wekaga aria othe makwihokete Ngai oro tugera nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera na nyoba ya kwatugutura Ngai oro tugera tene ona tene Ngai oro tugera Ngai oro tugera ninyo nete oria Ngai wekaga aria othe makwihokete nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera wekaga aria othe makwihokete nengora magegania na gashaku Ngai oro tugera Men choir. Men. Let's appreciate the choir. We have not appreciated very well again. Thank you very much. So let's have the men choir. 2 stanzas. Stick to 2 stanzas now. I'll remain with the microphone. So we are singing Tensi, number 77. Msalabani pa Mwokozi. Msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, haleluya. Mwana wa Mungu ndiye Mwokozi wangu, Yesu aliniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, haleluya.
Mungu ndiye Mwokozi wangu. Yesu alinikomboa kwa damu. O mwana wa Mungu, haleluya. Mwana wa Mungu ndiye Mwokozi wangu. Yesu alinikomboa kwa damu. O mwana wa Mungu, haleluya. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ndiye Mwokozi wangu. Yesu alinikomboa kwa damu. O mwana wa Mungu. Makofi tafadhali. Asante sana. Thank you very much. JPRC, 2 stanzas. Tafadhali, straight to the song. Asante sana. Haya, tuingie kwa nyimbo sasa. JPRC, hii ni JPRC song. Ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hatuwezi. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Ukekana kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Mekuja kupatana mimi wake, Yeye wangu na sasa nitamwandama, nikiri neno la Mungu. sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Thank you very much. Let's appreciate. Tafadhali, let's appreciate. Some people are being treated for depression because of lack of appreciation. Can we appreciate? Asante sana. Thank you very much. Let's go to JPRC. No, sorry. Women's Guild. Women's Guild. Sijakosea. Women's Guild, you have only been given 1 minute to arrive here. Women's Guild, 2 stanzas. Our guild are made of young girls. Tafadhali, 1 minute kufika hapa. Atumia twaide rungu rweiga retage. Haya, rwipondere wambiririe 2 stanzas. Thank you. Nikutengera kihita hitano, inekeria niyetigirwo mbere yakwa. Njũthĩrĩrie Jesũ ngĩteng'era, na ngũteng'era ũgirĩrĩire. Nikutengera kihita hitano, inekeria niyetigirwo mbere yakwa.
appreciate our guild tafadhali. Let's appreciate them. We mundu murakaruda na appreciate this morning. Let's appreciate. Thank you very much. Now we go to the praise team song. Praise team tafadhali, praise team. 2 stanzas as usual. Then you lead us to the mass choir. Asante. 2 stanzas, only 2 stanzas. Ishigo igiri. Mundu taraigwa Gikuyu. Gai wakwa ndiye nongogoshira Otauria nyori kogoshaga Wanyomire ende wa magegania Nikiokuga niwega mwadhani Niturugame itugoshe Ngai shangwe na vigeregere aya Jesonia barario ambarario Jesonia barario ambarario Jesonia barario ambarario Jesonia barario Jesonia barario ambarario Jesonia barario ambarario Jesonia barario ambarario Jesumu damaki modamaki Jesumu damaki modamaki Jesumu damaki Jesumu damaki modamaki Jesoi nyawakwa Jesoi nyawakwa
Thank you very much. Let us appreciate ourselves, tafadhali. Thank you very much. Announcement, let's welcome our elder Moche. Tumpigie makofi tafadhali. Appreciation. Somebody is swallowing tablets because of lack of appreciation. Madani haya washi. Ya gosho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Moche Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie na kahekere oke moyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndacokia ngatho nĩ appreciation yanyu ona itarĩ ndĩrakĩanjia kwanĩrĩra nĩ ngoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ inyuothe mũkire mũigua nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na mũigua mwĩharĩa mwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya baba akĩmũtungatĩra na akĩndungatĩra tũrĩ hamwe ithuothe nĩ ngoya mweke ũnyite ageni aitũ arĩa mangĩkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya kowe hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama twĩna mũgeni ũmwe hau rũgama thiĩ na mbere na kũrũgama ageni othe nĩ ngũria deacons ma appreciate ageni acio angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩtũkũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie wabici-inĩ itũ ya kanitha ya secretary mũkwandĩkwo na mwĩro district ĩrĩa mũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wayo angĩkorwo mũrĩ gũkũ ũmũthĩ tu twamũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa guothe mũtungatagĩrwo ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũchoose kanitha ũyũ mũkagũtungatĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ reka itũma appreciate nĩ ngũnyita ũgeni arĩa othe maratũrorera ng'enda-inĩ maigua nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno tũgĩthiĩ na mbere kũigua mũgambo wa mwathani nĩ ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Wilson Maina twacokia ngatho tondũ nĩ wacoka rĩa kerĩ ngai akũrathime na wĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata thĩinĩ wa parish ĩno ona thĩinĩ wa Karatina nĩ tũkũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre ũrĩa mwathani agũtũmire ũtwĩre ngai tũmũ appreciate group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ JPRC na nĩ matũtongoretie wega kuma rũcinĩ onao nĩ ma appreciate next Sunday tũgatongorio nĩ Christian education na no magakorwo makĩ-observe mũthenya wao mũthenya ũcio koguo nĩ mekũmwĩra hau hangĩ hakinya district fellowships district ciothe tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Friday mweri 1 March 2024 thaa 10:30 nĩgetha tũke tũgoce Ngai na tũhoe nĩ tondũ nĩ mũthenya wa World Prayer Day tũgoka tũnyitane na andũ acio angĩ a Women's Guild nĩo magatũtongoria mũthenya ũcio thĩinĩ wa service ĩyo ya World Prayer Day Women's Guild yothe nĩ mekũrio matigwo tondũ nĩ mekũgĩa na ihinda rĩa gũcemania na parish minister thutha wa service ĩno tũkũria arĩa othe mareregistre gũthiĩ Gateway Parish nĩ ũndũ wa induction ya mũtungatĩri Reverend Chege nĩ mekũrio na gĩtĩo maheane namba ciao cia kĩbandĩ na namba ciao cia thimũ kũrĩ secretary wa kanitha arĩa othe meyandĩkithĩtie kuma kũrĩ PCMF nĩ maramũmenyithia atĩ no marathiĩ na mbere na kwendia indo iria mendagia cia PCMF mwĩtĩkĩre kũgũra after this service mũgũkora Mr. Wabu harĩa nja nĩgetha athiĩ na mbere na kũmwenderia o hau arũme othe nĩ maramenyithia atĩ PCMF nĩ ĩthondekete men dinner, all men dinner na seminar ĩrĩa ĩgakorwo kwa mweri 16 March 2024 ĩkambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nginya thaa 3:30 kuma kũrĩ Kĩrĩmara West Presbytery na tũramenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na mahoya Presbytery Prayer Day mũthenya wa mweri 8 March 2024 magakorwo gũkũ Karatina PCEA Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ mahoya macio mokagwo nĩ all leaders and all members of the church mũndũ wothe nĩ mũinvite mahoya-inĩ macio etha tũke twarie na Ngai witũ
kuma Kirimara High School. Ni maratumanyithia ati mena job vacancy ya storekeeper. Ako na qualification ishi. Ako Kenyan citizen, 25 years of age and above. Ako na diploma in purchasing and supplies, stroke procurement and chain management, or any other equivalent qualification. Ako ICT compliant. Ako na KCSE mean grade of C minor and above. Ako na recommendation letter kuma kore parish minister. Ako na experience in education institution, they know store management or accounts. Na ega ako added advantage. Na ako na certificate of good conduct. Marwa macho na testimony ushio na CV yake etumo kore undersigned newe Secretary Board of Management Kirimara High School ekinya kuwa on or before 1st March 2024. Kuma Karatina Ward turamenyithia horo wa uheani wa basari muthenya wa rucio na guo gakoro hana tao Mathaithi Muthua Gathugu ya Kairo Commercial Market Shero stroke Kiangararo Jambo magakorwo kure Karatina Stadium thaa 3 cia rucini na wandu wa Farisho na Githima magakorwo Mathaithi Primary School thaa 3 kuma kure Honorable Watson Wero MCA Karatina. Kuma igoti ya Karatina ni mara invite members of the public ni odo wa sensitization meeting ile gakorwo kwa mweri 27 February 2024 ni Tuesday kuma thaa 2 na ginya kuma thaa 8 ginya thaa 10 na muthenya wa mweri 28 nario ni gugakorwo na kurugurio kwa court annexed mediation CAM starting at 9:30 AM. When you are the name invited to ni undu wa ukungwiri ucio. Kuma kore JPLC ni maramenyithania ati ni megucemania haria near the bus park thutha wa service ino. Death announcement. Twina kieha tukimumenyithia kuhuruka kwa Margaret wa Mbui Mithamo na ritwa ringi etagwo Margaret wa Soda kana mama wa Shira. Mahoya ni marathi na mbere kwa mucii Ragati wahituka Ragati Primary School thaa 10 cia hwaini na mangi Ibis Hotel kuma thaa 1 cia hwaini. Mathiko ni Tuesday mweri 27 oku mucii kwao. Ngai aturathime tugithi kuigwa mugambo wake ona tugithi kwamukira thiini wa metha yake theru. Ihinda riri ni gwita representative wa education atumenyithia hau hangi hakonie muthenya wa Sunday. Karibu. Mwathani agocwo. Nie njitagwo Lydia ni wa Njogu wa Ndirito. Rucini rwa muthi ni honokete. Ndiona maundu meritu. Wa mbere ni ati ni tukwambiriria githomo kia music. Koguo ni tuguthomithia kuhura piano ona drum set ona ninge kuhura guitar. Na githomo giki turetira andu othe tutirauga miaka. Koguo o mundu wothe ungikorwo akienda guthoma indo icio ciothe no oke na ambiririe guthoma. Mwarimu twinake already koguo no kwiyandikithia aria makuigwa makienda guthoma moe fomu cia kwiyandikithia haha ha secretary wa kanitha maiyurie details idio cieho na githomo kiambiririe. Ni undu ucio ungi toguo mwerwo wiki itu ikwambiririo muthi. Koguo kumania na rucio tuthi uguo o nginya muthenya wa Sunday nirio tugakorwo na climax na nitwarikanire na inywe ati ithuothe
tukoragwo turi educators tondu o mundu hari haria athomithagia kana ari undu anathomithia. Uguo kanitha yothe ni ndiramuririkania ati kiumia gitu ni Sunday mweri 3 wa 3 ni tukakorwo tukienda kungania kana gucokaniriria mbeca nigetha tuhote gukorwo na maundu maria twikaga activities. Ni mwe ni tukoragwo na seminars na rita riri ni tumwirite ati ni tukwenda kwambiriria library guku kanitha-ini. LCC ni atuheire rumu, koguo kiria twagite gukorwo nakio no mbeca iria tugukorwo tukihuthira gwika uguo. Koguo inyuothe ni ndiramwita na gitio muno mugoka tunyitanire nigetha tunganie kana tucokaniririe mbeca icio cia kuhota gutwikithio undu ucio. Ni tumuthondekeire kadi o mundu yake. Uguo ihinda ria kinya ni nguria aini akwaya na gitio ringi muno matuteithie kuheana kadi icio nigetha mundu akaririkana ati ni muthenya wa Christian education nigetha oke na kindu kiria Ngai akamuhotithia guka nakio. Thank you so much. Mwathani amurathime mukiharirie gwika uguo. Thank you. Watoto tafadhali, watoto twanani tuke mwena uria twanani tuke tutirahiuha. Twana otwatene ni twatwarirwo Jesu na waruto a Jesu magitugiria na Jesu akimakani nake akira manyina reke twana tuke kuri niye Mwathani wa twana utege. Tusimame na uigwe mugambo wa twana twothe na riria oga utumerere tu reke twana tuke kuri niye. Tukwambiriria. Mwathani agocwo ciana. Watoto, Bwana asifiwe. Mko poa? Nani ako poa? Mko poa kabisa? Nani ako poa kabisa? Kabisa? Good. Tujipigia makofi. Tukwenda kumbura witikio wa atumwo. Nani anajua kusema Apostles' Creed na Kikuyu? Cia mani haha ya guthiete. Matiwe kuga na Gikuyu aya. No we kuga witikio na Gikuyu. Aya, thikiriria hii, msikize na msome, sawa? Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mwathani witu waciarirwo mwirite etagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru akinyerirwo hindi ya Ponto Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaisha iguru na riwe ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe ni akoima kuo oke guku aciriria aria memuona aria makuite na ningetikitie Roho naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Mjifundishe hiyo, si ndio? Na ni moyo kuga ndi mwega na Gikuyu kweli. Keito hoe. Tufunge macho tuombe. Watoto, tukushukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yako na fadhili zako juu ya watoto wetu. Tugacokia ngatho Ngai ni undu wa kiheo giki kia magegania utuhete. Twakuhoya urathime ciana citu Mwathani kuma tukenge tutu turehetwo haha ona ciana iria cierehe haha Mwathani tumwe ni tukurakuru turia tungi tunini fio ona no tukwenda kuririkana ciana citu iria ingi citari guku ci thiini wa macukuru ona ingi Mwathani twacitigo mucio uguo ni undu wa maundu tofauti ona angi mekuraihu na ithuĩ ni tondu ni magimarite na magathie bururi-ini.
mwana wothe witanitio na kanitha uyu witu wa PCEA Karatina twahoya murathime o rita riake he ciana icio menyereri na ugitiri waku nigetha makure wega ugima wa mwiri ugima wa meciria na makiria ngoro ciao ikure ikwendete we ona ikamenya murugo Jesu Kristo gituthomithie Ngai uria tungimarera nigetha makure wega utuhe utonga tuhote kumagurira kiria giothe mabatie tuhote kumarihira kiria giothe mabataire kurihirwo ona ningi Ngai utuhe utonga wa ngoro tutonge na kiugo giaku tuhote kumathomithia kio na ciugo citu ona meikarire itu rathima micii itu ikorwo ina thayu nigetha marerwo wega Mwathani uturathime tutikage kindu ona kimwe kiega gia kumahe nitukwenda kuririkana ciana citu iria irathoma tukahoya ucihe ugi wa githomo nigetha ituike cia kugacira cukuru tukahoya Mwathani umarathime umagitire kumana morutani moru ona uremi uria ukoragwo kuu ningi Ngai mwega na mutugi nitukwenda kuu macukuru-ini uturathimire arutani aria makoragwo kuo umahekeo na wendo munene wa kuthomithia ciana citu wega na iria megwika uguo kamarathima o hamwe na family ciao ni thengio Ngai ni tondu na guku kanitha-ini ni utwitite tumathomithie kiugo giaku rathima arutani aria merutagira muno wira-ini uyu wa ciana umarathime okumarathima arutani a Sunday school arutani a brigade ona mentors aria tukoragwo nao thiini wa youth kirathimo giaku kirogia kurio ririkana ciana cia ndigwa na cia ngoria iria ingikorwo gatagati-ini gaitu ucirathime Ngai no cituge no tugi waku twana turia tungikorwo twi turwaru turi guku kanitha-ini kana twi micii ona tungi turi thibitari twahoya utuiguire tha Mwathani ririkana ciana cia thi yothe mwana wa thi yothe umuririkane no mwike wega umuhithe haria thu itangihota kumwona na kuma gatagati-ini gaka wiyamurere ruciaro rwaku ruciaro rwa uthingu ruciaro rumenyanite na Jesu na nigetha kanitha waku uthie na mbere na gutherema twamaneana na kuriwe ni undu wa Jesu Mwathani na muhonokia witu amen mbarikiwe sana twende Holy Communion. Tidero twe murata utahana tariage Jesu nerio ritwa ake no emoto hoeri Rekei tuhoe Ngai mwene hinya wothe we wikarago hingukiirwo ni ngoro cia andu meciria maitu makamenyeka niwe na gutiri undu wa hitho no mwotoi miaraho ya muthi tukuhoya utherie meciria ma ngoro citu utwikire roho waku mutheru nigetha tukwendage kuna na tugoce ritwa riaku riamure to uria twagiriire ni gwika ni undu wa Jesu Mwathani na muhonokia witu endu akwa riu tondu ni twatua kurongoreria ngwataniro iria theru ya irio cia Mwathani rekei twambe twiririkanie uria mutumwo Paulo aringiriirie andu othe ati matana ria giathi giki mambe methuthurie ngoro-ini ciao ona ithuĩ twĩke ũguo tumenyekana twĩna wĩhia tũtaubũrĩire Ngai kana tũtaubũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie kana ũremi o wothe ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na ithe witũ ona tũgĩe nayo mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ ũcio rekei tuoye ndagĩka ĩmwe o mũndũ twĩthuthurie ngoro citũ ona twĩre Mwathani atũteithie atuohere mehia maitũ ona tũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie Jesu oigire atiriri ni woherwo mehia maku mundu ukite kuri nie gutire kindu gigatuma ndimuingate nie ni nie mugate uria wa muoyo mundu ukite kuri nie ndakahuta na mundu wihokete nie ndari hingo akanyota ndokire nigetha andu magie muoyo na magie naguo kuna tuhoe
Ngai ithe witũ we mũthingu mũno, tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũkĩĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio etĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake tene na tene. Nake ũcio Jesũ atũũre otaguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu nginya tene ona tene. Andũ aitũ, rĩu nĩ twarĩkia kũigua ciugo cia Mwathani cia gũtuohera, nĩ tondũ tuoka tũrĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rekei rĩu tũkuhĩrĩrie thakramenti ĩno, nĩgetha ngoro citũ ciamũkĩre ũhorerio ona ndathimi iria ciothe ciumanaga na igongona rĩrĩ. Na rĩu rĩ, ta igua icigo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno yambĩrĩirio nĩ mũtũmwo Paũlũ, ta ũrĩa ciandĩkĩtwo atĩrĩrĩ: niĩ nĩ ndamũkinyĩirie ũhoro ũrĩa ndaneirwo nĩ Mwathani Jesũ, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate, akĩwenyũra akiuga, kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkũneanwo nĩ tondũ wanyu. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagayio hĩndĩ ciothe nĩgetha mũmũririkanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkanyua gĩkombe kĩu, nĩ mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya rĩrĩa we agoka. Na ithuĩ tũgomanĩte gũkũ nĩgetha ũndũ ũyũ tũwĩke wega, o ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo atuonirie na agĩtwatha gwĩka, o ta ũrĩa wekire, ta ũrĩa oire mũgate na akĩoya gĩkombe, noguo nguoya indo ici, mũgate ona gĩkombe, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima. Rekei na ithuĩ tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, tũgũciroria na igũrũ kũrĩ Mwathani. Ngai Ithe witũ, we ũtũiguagĩra tha ona ũgatwenda, tũma Roho waku Mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria ngatho. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩire nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, tondũ we nĩwe ũtũire kuuma tene hingo ĩrĩa ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩkuo, ona mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtũũraga ĩkũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũgocaga ĩkiugaga atĩrĩ, gũtherarĩ, gũtherarĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ Ithe witũ, arahũra ngoro citũ twagũthaitha, na nĩgetha tũgũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega iria ũtũũraga ũtũitũrũragĩra. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe rĩ, twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũũrwo ũũru-inĩ nĩwe. Tũgakũgoca nĩ tondũ wa gũciarwo gwake agĩtuĩka mũndũ, ona tondũ wa mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake na ũhotani ũcio akĩhota ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota gĩkuũ. Na tũgakũgatha nĩ ũndũ wa gũtũhe Roho waku Mũtheru, ona kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio Ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania kĩririkania gĩake ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagĩgũthaitha twĩnyihĩtie mũno, tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete ici tũigĩte haha mbere yaku, ũtũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, na nĩgetha mũgate ũtũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, ona gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, na nĩgetha tũkĩiyũkie indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nĩgetha tũtũũre mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wake, nake atũũre otaguo thĩinĩ witũ. Nake ũcio Mwathani na mũrũguo arogocagwo hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Ithuothe tuge rĩu tũkwenda gwĩka ta ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo atuonirie na agĩtwatha tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũcio akunyanĩirwo arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, oire mũgate akĩwenyũra
akiuga kei murie uyu niguo mwiri wakwa uria ukuneanwo ni tondu wanyu ikagai uu riria riothe muririanagira nigetha mundirikanaga ithuothe tuge amen. Mwiri wa Kristo uheanĩtwo ni tondu wanyu. Mwiri wa Kristo uheanĩtwo ni tondu wanyu. Ningĩ ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa kei mũnyue ĩkagai o rĩrĩa rĩothe mũrĩnyuanagĩra nĩgetha mũndirikanaga ithuothe tuge amen. Wega wakwa ndoigaine gũtũma nganoka kwĩhoka thakame ĩyo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa ile wamenya mũtharaba-inĩ nĩho warĩhĩkĩire rĩu kuhĩrĩriai metha ĩno ya mwathani witũ na nĩgetha mwamũkĩre thakramenti ĩno mũgocithie Ngai mũhorerio ngoro cianyu ona mwamũkĩre irathimo iria ciothe ciumanaga na igongona rĩa Kristo ithuothe tuge amen. Dihota gushona kale aterewa Jesu ni guadama komubora are adoa emoteine wa Jesu dadire kumenya eyama kwane manenema special elda wainaina gushinyo the name mu elda wainaina mondo ina special emenya Jesu nawe waota kuninira na kugenia ni kwenda maudhiaga na tera Ikera, igosho
Imuteye wa Jesu ndamire kumenya eya makwa ni manene menya Jesu nawe wahota kuninira na kugenia Jesu ni mwega atwendete emire iguru ageuka guku nyadashirwo ni andu na ni anwinirio akiuragwo tondu waniye nawe toerwo meya uria werira akamoyokia na ndangeta mondo umwitikitie wamuthaithagie oikociothe Jesu nariakore menugumuno niampatongagia ngoro-ini ciao utangiri wao na muthini nowe okiria magaga weakamae ithugetwikai a Jesu tene andu arathime no andu ake tari muri muoyo niamwendaga ona ningi mwakwa ndakamutiga a Jesu tene andu arathime no andu ake tari muri muoyo niamwendaga ona ningi mwakwa ndakamutiga ingorera niwe iriambara enene nowe wakuhonokia ithambarine ciaku niye mundu mutheni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa wĩritho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ikaingatwo harĩwe toya ũnjĩtĩkĩire niĩ nĩngwĩhokete nawe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa undorerie thũ ciakwa twagucokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ tondũ wega waku nĩ wĩingĩhĩte igũrũ witũ nĩ wega nĩ gũtũhe irio cia roho na nĩcio mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo ũrĩa weheanaga mahinda mothe nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩgĩe na muoyo na rĩu haha Mwathani nĩ tweneana harĩ we ithuene maroho maitũ mĩĩrĩ itũ ituĩke cia gũkũhakĩra igongona rĩrĩa rĩ muoyo ona mĩhothi ĩno twakũhe Ngai ĩrĩa njĩra ya kuonania ũrĩa tũheanĩte kũrĩ we mĩrathime ona ũrathime mũhothi wa mũtũrĩre witũ tũteithie tũtonywo ngoro-inĩ citũ nĩ hinya ũrĩa umanaga na igongona rĩa Mwathani witũ tũtonywo nĩ hinya ũcio mũtonyere ũrĩa ũngĩtũma atĩ tondũ wa kũnyitanĩra nake thĩinĩ wa mũtĩ wa kwambĩrwo
tukanyitanana nake riri-inĩ wake onaguo. We Ngai wa wendani na gĩkeno na thayũ, ũhoro witũ nĩ twagũtigĩra ona wa endwa aitũ arĩa twendaine mũno nao, ona wa andũ arĩa tũrĩ a ithe ũmwe ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Tũmenyagĩrĩre ithuothe tũikarage tũrĩ aku. Tuohanie hamwe na kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtoorania, ũcio ũrũhagia ũrĩ kũu igũrũ. Tũgĩe na ngwatanĩro o ĩmwe na ya gũkũgathaga, na ithirĩro-inĩ ũgatũkinyia ithuothe kũrĩ maũndũ ma gĩkeno marĩa tũtangĩhota kũmenya rĩu, marĩa ũtũthondekeire ithuĩ andũ arĩa makwenda. Na rĩu we ũrĩa ũtũũraga ũtwendete, ona ũgatuohagĩra na thakame ya mũrũguo harĩ kĩoho kĩa mehia maitũ, ningĩ ũgatũtuaga agũthamakĩrwo nĩwe. Tũikarage tũrĩ athĩnjĩri Ngai owe onawe ithe witũ rĩ, riri na wathani ũrogĩa kũrĩ we rĩu nginya tene ona tene. Amen. Tuweze kuketi tuendelee na ibada. Thank you our Reverend for that service. Tũgũthiĩ na mbere tũigue mathoma ma ũmũthĩ nĩ merĩ, tũgĩthomerwo nĩ Caroline na Lynette. Wathani agocwo. Ithomo rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa buku wa Isaia 40 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Isaia 40 from verse 1 to verse 11. Na nĩ ngũthoma atĩrĩrĩ, tahoranĩriai mũhorerie andũ akwa, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Arĩriai itũũra rĩa Jerusalemu maũndũ ma kũhoreria ngoro. Anĩrĩrai mũrĩrie atĩrĩ, atĩ mbara ĩrĩa ĩrarĩ nayo nĩ yathira, ona waganu warĩo nĩ wohanĩrwo, ona ningĩ atĩ nĩ rĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩo mothe. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akauga atĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova o kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwarĩ o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Ihuhi ciothe nĩ igathĩkwo ciambatĩre, onacio irĩma ciothe, ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio, nakuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, nakuo kũrĩa gũtarĩ kwaraganio wega. Mũhari wa 5. Naguo riri wa Jehova nĩũkarĩrio na andũ othe gũkũ thĩ, mawonanĩre me hamwe, nĩgũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ndeto icio. He mũgambo wa mũndũ ũkuga atĩrĩ, anĩrĩra, nake ũngĩ agacokia atĩrĩ, ngwanĩrĩra njuge atĩa? Uga atĩrĩ, andũ othe mahana ta nyeki, onaguo ũthaka wao wothe ũtariĩ o ta mahũa ma gĩthaka. Nyeki ĩyo nĩ yũmaga, ona mahũa macio makahoha, nĩgũkorwo nĩ mĩhũmũ ya Jehova nĩ mahũmũkĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki, nyeki nĩ yũmaga, ona mahũa makahoha, no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩgatũũra tene ona tene. Atĩrĩrĩ, we ũheaga Zayuni ũhoro ũrĩa mwega rĩ, ta haica kĩrĩma kĩrĩa kĩraya igũrũ. We ũheaga Jerusalemu ũhoro mwega rĩ, haicia kayũ gaku na igũrũ na hinya mũno. Ta gĩkahaicie ona igũrũ na ũtige gwĩtigĩra. Ĩra matũũra ma Juda atĩrĩ, ũyũ nĩwe Ngai wanyu. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova agũka o ta njamba ĩrĩ na hinya mũno, na guoko gwake nĩkuo gũkamwathanagĩra. Atĩrĩrĩ, ũtungati wake enaguo, ona irĩhanĩria rĩake rĩrĩ o mbere yake. Mũhari wa 11 na wa mũico.
mbũri cia rũũru rwake agacirĩithagia o ta mũrĩithi, natuo tũgondu atwoyage na moko make, atũkuage tũrĩ gĩthũri-inĩ gĩake, nacio ng'ondu iria ikwongithia acitwarage o kahora. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Thoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Akorintho wa kerĩ chapter 7 verse 2 to 9. 2 Corinthians chapter 7 verse 2 to 9. Tuthome. Atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrie ngoro cianyu, twĩtĩkĩrie ngoro-inĩ cianyu, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrĩ tweka ũũru, kana tũkĩmũthũkia, kana tũkĩmũtwarĩrĩria. Ndikuga ũguo ngĩenda kũmũtua ehia, amu nĩndĩkĩtie kuga rĩngĩ atĩ mũtũire o thĩinĩ wa ngoro citũ, tũkuanĩire hamwe, ona kana tũtũranie muoyo. Kwaria ndĩmwaragĩria ndĩna ũmĩrĩru mũnene, ona kwĩraha ndĩrahaga mũno nĩ ũndũ wanyu. Nĩ njanjamũkĩte mũno, ona ngagĩa na gĩkeno gĩkĩrĩrĩirie mathĩna-inĩ mothe marĩa tuonaga. Nĩ gũkorwo ona hĩndĩ ĩrĩa twakinyire Makedonia, tũtigana kuona ũhurũko wa mwĩrĩ, no gũthĩnio twathĩnagio na mĩena yothe. Twarigicĩirio nĩ mahiũrania, nakuo ngoro-inĩ thĩinĩ tũgaikaraga twĩna guoya. Verse 6. No rĩrĩ, ũrĩa ũmagĩrĩria arĩa mainamĩte ngoro nĩwe Ngai-rĩ, we nĩatũmĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũrĩa Tito okire, ona ũndũ wa gũka gwake gwiki, no ningĩ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũrĩa omĩrĩirio nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa atũheaga ũhoro wa ũrĩa mwĩ na mĩto ya kũnyona, na ũrĩa mũtũire mũcakayaga, ona ũrĩa mũrĩ na kĩyo gĩa kũndeithĩrĩria. Na tondũ wa ũhoro ũcio wake ningĩ ngĩkĩria gĩkeno mũno. Verse 8. Amurĩ, ona ingĩkorwo nĩndamũiguithirie kĩeha na marũa makwa, ndikwĩrira, ona kũngĩtuĩka atĩ kwĩhinda nderirĩte, amu nguona atĩ marũa macio nĩmamũiguithirie kĩeha ona arĩ o kahinda kanini. No rĩu nĩgũkena ngenete nĩ tondũ wa ũrĩa mwaiguithirio kĩeha, na tondũ wa kĩeha kĩu mwaiguithirio nĩgĩatũmire mũhere, tondũ mwaiguithirio kĩeha o ta ũrĩa Ngai endaga, nĩgetha mũtigakĩũrwo nĩ ũndũ ona ũmwe nĩ ũndũ witũ. May God bless his holy word. Tumahũrĩre rũhĩ, tũrũgame nĩũndũ wa kũharĩrĩria ngoro citũ, tuine the new hymn number 212 iria njerũ na 167 iria ngũrũ. Mũndũ wa gwĩtĩkia Mwathani witũ, mũndũ wa gwĩtĩkia Jesu Kristo, gĩkeno kĩnene nĩ akaheo, nĩ akahonokio, aheo muoyo mũthĩ ũrĩa nĩũgwĩtwo nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Yakobo ũgwĩtwo nĩ Mwathani witũ, ũmũthĩ tha ciake nawe
gwetole emwathani witũ taciake na wendo tena na mũno aya nĩkwenda gũtũma Shiridia rega igoro agakuonakia emwana wakai na magakori yoganewe mode wayanu weto Yesu Kristo ogeto erune mwana divito kasiate na weno erene moho Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Muriega. Mwathani akumio. Ona ndi mwega na Jesu ni mwathani ni ahonoketie. Ndio na gikeno kio honokio na kirigiro kia muoyo. Jesu mwana wa Ngai ni athiete na mbere na guikaria ngoro yakwa akiheaga hinya wake mahinda-ini me mothe. Ndi na gikeno ngirugama muthenya wa umuthi haha tondu ria muico riria ndarugamite haha ndaiguaga ndi mundu mugeni muno, and I can confidently say I feel at home. Mathani agocwo na ngakena ati no tuthiete na mbere na gutungata hamwe na inyue, na nikio ngwenda kumucokeria ngatho tondu uria tuthiete tukitikagira gutungatira Ngai maundu-ini mothe, tugicemanagia thiini wa districts, tugitungataga thiini wa ikundi. Ni nguona thirito wa Women's Guild uria magemete na PCMF ni mwakiigua he kaundu kega karathondekwo ka wazee, na no turakiringiriria arume othe metikire guka muthenya ucio kana hwaini ucio tugakorwo na ngwataniro iyo. Choir, keep it up. Na didaga ngiuga ni ngujoini choir na ndirona ihinda ria kumijoini, no Ngai no mwega. Praise and worship. Mungu awabariki sana na tuzidi in all our ministries. Mwathani arogocwo. Turathimwo ithuothe tugithie na mbere na gutungatira Ngai na tuthie na mbere na kumutungatira o uria kuhana. Tiguo athuri a kanitha ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya na inyue for the leadership you've continued to offer in this parish. Ni turi na muthenya wa mahoya uhaririirio ni presbytery. Ni mweri ucio twatangathirwo ndiraririkana I think on 6th or 8th Friday, the first Friday of March, and all of us are welcome. Tiate ni mahoya ma andu amwe on 6th, the first Friday of March. I'm thinking mukujiroro riu ni turakaribishwo ithuothe. Mahoya macio mahaririirio ni presbytery na si ati ni ya watu kadhaa, ni ya kila mtu. Mweri mwe ndiramenya twina World Prayer Day where we shall have the interdistrict service. I think the following Friday nirio tugakorwo na mahoya ma presbytery, na ithuothe no turakiringiririo guthii na mbere na kuhoera kanitha ona kuhoyanira ithuene. Ota uria ndaugite hindi wenge ni ati theme itu ya parish, na riu ni ndirecia tugutwika tugwikira theme haha iguru riu, it's long overdue. Ni kuma ibuku ria Waebrania kana Ahibirania 12 kamuhari ga keri karia karatwira ati tuikare ona ithue tuikare tucuthiririe Jesu uria wi mwambiriria na muhingia wa witikio uria twitikitie. Na hindi ria Mwathani aratwira tuikare tumucuthiririe ni tukoretwo tugiciria uhoro wa Mwathani uyu kana Jesu Kristo na mutugo wake na uria atarie, na niki kiratuma Jesu atwire tumucuthiririe. Na muthenya wa umuthi ndenda twicirie uhoro wa Mwathani Jesu Kristo ari we mutuhoreria, na ti kuhorera kukumuhorerete o ni muhoreria wa mutumiriria. Gitwa ria githungu ni riegega, our comforter. Jesu Kristo mutuhoreria. Rekei tuhoe. Twaririe Mwathani kuhitukira kiugo giaku gikihunjio,
kanua gakwa ona mathugunda ma ngoro yakwa cirwetikirika niwe Ngai na nigetha njarie o ndumiriri yaku na wihokeku muingi kuri kiugo giaku ona kuri mwathani witu Jesu nigetha Ngai tukirikia kwaria kiugo giaku tukwende na tukumenya makiria tuhorerio na tumiririo rugendo-ini twariria mwathani ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Thiini wa ithoma ritu ria mbere na niho tuguikara muno kiugo kia Ngai kiratuhe uhoro wa ciana cia Israeli thutha wa uthamaki wa Israeli gwatukana Solomon kana Sulaimani akua na anake eri ake umwe agiathana mwena wa rugongo na uria ungi mwena wa kianda na andu a Israeli magithie na mbere na gwitukania na nduriri cia Canaan makihoyaga ngai cia bururi ucio makiraihagiriria ngai wao makaga gukorwo mari ehokeku na Ngai tondu ni wa matha maingi ni ikaraga akimatumagira anabii agatuma kiugo giake kimaringiririe nigetha merire na riria magire kwirira biu makirekerio nduriri itari hoi Ngai makirekerio andu twitaga a Babiloni kana Akalidei matongoretio ni muthamaki wetagwo Nebukadneza na maingira Jerusalem magicina itura makiuraga andu atumia ona ciana makiananga hekaru na indo iria ciari cia kurutira Ngai magongona magicikuwa. In fact ungithoma rugano ruu kwiragwo Nebukadneza anyuagira ikombe iria ciarutagirwo magongona na akarira thani icio tondu uria manyararite andu a Israeli na Ngai wao. Nacio ciana cia Israeli ni ciiguaga iraihiriirie Ngai muno cikaigua Ngai amatiganeirie cikaigua Ngai amamenete ona angikorwo nio mehitie no maiguaga Ngai wao ni amaraihiriirie muno tondu kirikaniro gitwiraga Ngai ni onekaga na maitho thiini wa Israeli onekaga ahana ta itu ria uthingu haria hekaru-ini ni hakoragwo na itu ria hurukaga hau iguru na makamenyaga ati presence ya Ngai iri hamwe nao na hindi ria hekaru yaharaganirio na ithanduku ria maathani rigikuo makiigua ni marutitwo kuri Ngai na to ithanduku ria maathani onao na aria matigirwo muoyo na indo ciao magikuo magitahwo magatuike ngombo. Na koguo andu aria mararirio kiugo giki ni munabii Isaya mari ithamirio-ini ni ngombo ni andu matiganeirie mucii wao ni andu mari na guturwo kwa ngoro tondu wa mathina maria maragerera no zaidi ya gutiganiria indo ciao na gutihio miri na kuraihaniriria na Jerusalem ngoro ciao ciraigua itiganite na Ngai. Ngai amatiganeirie maraigua maria atiganirie ni Ngai maraigua maria hugukire ni Ngai. Nake mwathani akaria kuhitukira munabii Isaya akamera horaniriai na muhorere andu akwa na muhorerie andu akwa. Mwathani akamera ona kuhana uguo horerai. Mwathani agocwo. Kiugo kia Ngai kirakora andu acio mari andu ahuriku andu ahure andu atihie andu maraigua mari atiganirie ona andu ahinyiririe andu mena kieha tondu ona endwa ao no moragitwo mĩcia yao igathukanio ona indo ciao ciothe ikaharagana na makiria nyumba ya Ngai wao ikanyararwo. Na ithuĩ kiroko kia ũmũthĩ kiugo kia Ngai gĩgĩũka kũrĩ ithuĩ tukiririkana atĩ mwathani aratwĩra tũikare tũmũcũthĩrĩirie tondu niwe mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio witũ tũtitigĩtwo na thutha. Ona ithuĩ kwĩ mahinda tũkinyĩte tukaigua Ngai ta tũraihĩrĩirie tukaigua mwathani ta tũtiganĩirie twacũthĩrĩria thĩ yothe kũrĩa tũraikara tukaigua bara mwena ũyũ na bara mwena ũrĩa ũngĩ mĩrimũ no mũthenya ũngĩ o ta ũrĩa tũigaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũraumire thĩinĩ wa ihinda rĩa COVID tukaigua andũ arĩa mabuataga ũhoro wa economy debate ĩrĩa ĩkoretwo nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ dollar the dollar tutiramenya ũrĩa bũrũri ũgũikara economically
twacoka guku mucii mathina nimo maingi anga kuri mawega thiini wa bururi mwena uyu kuri andu manyuire njohi muraririkana turathikire andu 17 na haha kinya acucu rutirakiuga njohi iranyuo ni iretu na anake riu iranyuo kinya ni acucu na aguka tukurora naku ciana citu ni cicio bangi ndawa cia kurebia njohi twacothereria micii uhoro wa ndigano na nyamukano cia family undu wiruo muno ona ingi itu haha twina ironda icio ciana citu citirathikiriria ciari ruciaro rwi mbugimatu niruo turi thiini waruo kuragana o muthenya turaigua kwi mundu woraga ni na family yake kiugo kia Ngai gitwiraga ati mutumia no ariganirwo ni mwana uria ciarire because at that time it was an impossibility no tha ici turaigua mundu ni eyuraga mutumia eyuraga no raga twana twake muthuri amundia nyumba ina andu ake thiini ona ithwe guku no turahinyiririka andu aingi haha tugathie thibitari muthenya uyu endu aitu magathie thibitari rucio tukaheo diagnosis ukerwo ni ndagitari kwina kiundu ukoria kai Ngai athiete ku biashara citu ni ihinyererekete wiraga andu aria tuma nao thiini wa githomo gia githungu andu aria mandikitwo wira riu ni mamukirite ka notice kuma kwi employer ati igoti ni rireka atia ni rathi iguru andu aria twandikanite ni tuyu uguo niguo kurathie riu andu aria andike na aria mandikitwo twina guoya ni andu tukubutai ni mawira tukuhingai kai Ngai witu eko where is our God kai Ngai witu athiete nako twacothereria ciana citu Ngai witu ariko kai ataiguaga twacothereria maundu ma magigi maria marekwa makanitha-ini kai Ngai witu ariko where is our God twarora ko ni corruption iria thiini wa bururi na thirikari-ini where is our God ti upinzani ti thirikari ti everywhere where is our God kai Ngai arorete ona guku nyumba-ini ya Ngai to kwega muno kana atia ona guku thiini to kwega kai Ngai witu arorete ku mahinda maingi ni tuiguaga toguo ciana cia Israeli ciiguaga ta Ngai aturaihiriirie ta Ngai atutiganeirie ta mwathani araihete agathie kuraihu na ithwe muthenya uria ndahikaga twokire tukirana na mwathani ni nyumba yakwa niwe ukunjakira na riu ni haraganire where are you muthenya uria ndaciarire mwanake ucio wakwa muiritu wakwa ndamurehire kinya nyumba-ini ya Ngai na ngioya mihitwa na ngimurerera nyumba-ini ya Ngai na riu no we ucio ona ni aranjikia ciara maitho where is God we all get to those moments tukiraga tukoria kai Ngai athiete ku na niguo ndathurwo muthuri wa kanitha kwari kwega kai Ngai athire ku na niguo ndatwika deacon kwari na niguo nyinire nyino kageturwo ni ikere guku ni kuruga praise Ngai where are you my God you know uguo niguo ciana cia Israeli ciugaga nake Ngai o ta uria mwathani witu aragia akoiga ati ni Ngai wa irikaniro o ta uria Ngai aiguete kiriro gia ciana cia Israeli riria ciari Misri agatuma ndungata yake igwetwo mundu gwetwo Isaia akatumwo akerwo thie wire andu akwa thie horeria andu akwa na nikio ndoka muthenya wa umuthi onani na kiugo kia Ngai kumuhoreria na kumwira Ngai ari o hamwe na ithwe cothereria i Jesu Bwana asifiwe thiini wa ithoma ritu ria keri korwo ni wafuata wega ni ukuigua Paulo uri araria Paulo aroiga ati kwi hindi athinite muno in fact ukithoma na hau mbere uthie marua macio ma keri kuri Akorintho murango wa 11 muhari wa 24 Paul araria maundu maritu muno akoiga atiriri ndanahurwo na kiboko mahinda matano ni Ayahudi na ona o kiboko 40 tiga kimwe ndanahurwo na thanju gatatu ndanahurwo na mahiga rimwe iria-ini merikabu iria marikabu ciake ciathi cianagwa
ndanathie ng'endo nyingĩ ona kaingĩ ndanona ũgwati ngĩringa njũĩ, ũgwati wa ũtunyani, ũgwati wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ, ũgwati wa andũ arĩa matarĩ Ayahudi, ona ngona ũgwati matũũra-inĩ, ona werũ-inĩ, ona iria-inĩ, ona ũgwati wa andũ arĩa mahenanagia. Does that sound like Paul? Paul ithuĩ tũĩ Paulo akiuga I can do all things through Christ who strengthens me. Thetiguo tũĩ tugate all things work together for good. Ũcio nĩwe Paulo ũrĩa tũĩ. No ona ithuĩ angĩkorwo ndungata cia Ngai cia tene nĩ ciageragio, who are we? Ona ithuĩ nĩ tũgeragio. Ndenda kũmwĩra maũndũ maigana ona marĩa matũmire ciana cia Isiraeli ciũmĩrĩrio. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũramomĩrĩria thĩinĩ wa mahinda maya ma Isaia nĩ kiugo kĩa Ngai. No waria. Isaya arerwo atĩrĩrĩ, aria na andũ aya, ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Nĩgetha tũmĩrĩrio nĩ Ngai witũ na tũhorerio, no kinya twĩrute kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Kwĩhoka kiugo kĩa Ngai, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na kwenda kiugo kĩa Ngai. Mathani arogocwo. Andũ aya maromĩrĩrio na kwĩrwo, thus says the Lord. And you know it may not make sense to us. No ithuĩ no twage gũtaũkwo. No andũ aya maumĩte Jerusalem, mecirĩtie Ngai wao nĩ ariganĩirwo nĩo, mecirĩtie nĩ atiganĩre, na koguo kũigua mũgambo ũkiuga Ngai nĩ araria na inyuĩ rĩngĩ. It made a lot of sense to them. Kũigua atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩo, kũririkana atĩ Ngai to kwaria aragia. Ngai to kwarĩria aragĩria ciana cia Isiraeli rĩrĩa ekũmera ũguo nĩguo Ngai, to Ngai. Ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga. Because the relationship na kwaria kũrĩa andũ aya maragia na Ngai, na nĩ tũrathomithirio ũguo hakuhĩ ciumia igĩrĩ irũmanĩrĩire, God is a covenant God. Ngai ndaragia na ithuĩ batarie na ithuĩ. Nĩnjũĩ kaingĩ tũtihokaga ciugo, tondũ ona ithuĩ tũrĩ ahenania, tondũ twanahenio, tondũ andũ manatwĩra maũndũ makaga kũhingia, twanatihio nĩ ciugo cianoigwo nĩ andũ, twanatihania na ciugo twanauga, twanarĩkanĩra na tũkaga kũhingia irĩkanĩro. No tũraririkania atĩ kiugo kĩa Ngai gĩtihana ciugo cia andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo marerwo ũguo nĩguo Ngai wanyu ekuga, tondũ Ngai no. Kiugo kĩa Ngai gĩtindaga gĩkiuga atĩ Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu nĩ Ngai ũrĩ na kĩrĩkanĩro, na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrĩa augĩte nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ nĩ mũgatuĩka andũ akwa. Mũrata wa Mwathani, cũthĩrĩria Jesu, no tuĩke wa kũhorerio nĩ kũmenya atĩ Jesu Ngai witũ nĩ Ngai wa irĩkanĩro, no iga nĩ ahingagia, na nĩ Ngai ũtakirĩte. Ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩkorwo etumanĩte mũtũrĩre-inĩ waku, ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wa gũkwarĩria kana wa kwarĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo andũ arĩa othe warĩirie matirĩ na answer, God still speaks. Ngai no aramwarĩria, Ngai no aratwarĩria, Ngai aratwarĩria agatwĩra atĩa. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, arĩria itũũra rĩa Jerusalem maũndũ ma kũrĩhoreria ngoro, anĩrĩrai mũrĩre atĩrĩrĩ, mbara ĩrĩa rĩrarĩ nayo nĩ yathira, wagani warĩo nĩ woherwo, ona ningĩ nĩ rĩhũrĩtwo na guoko kwa Jehova, rĩgacokerithio maita merĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩa mothe. Mwathani arogocwo. Mwathani aratwarĩria agatũririkania no atwendete. Bwana asifiwe. Ndikana nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkemena, tiga kũmenwo nĩ andũ ũkemena. Why rĩu ndekire ũguo nĩkĩ? Niĩ ndĩ wao, ndĩ wake. Nĩkĩo tũrona a lot of suicide ciambatĩrĩte mũno, andũ mareruta muoyo, andũ marathiĩ kũnyua ndawa cia kũrebia, andũ marora. Kagũtirĩ kabindi gokaga TV-inĩ kaugaga wathire kũ? Cũcũ njiguaga hau TV-inĩ akiuga atĩ ndamũhũrire na mũiko akĩũra, akamwĩra onawe rĩu wĩna ciana no ũkorwo nĩ ũmahũraga. Nĩtiguo nĩ mũiguaga cũcũ ũcio. Rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ,
tukerana tukaigua ne gutumanira muno no mwathani araturirikania ati he remembers us. Ciana ciaku no warerire ni ciathire citikuhuragira gathimo. God remembers you. No umwaririe. Andu anyu mwamenanire matirakwarĩria, God remembers you. Kana ndũramarĩria, na arĩa matararanĩria mambie kwaranĩria tondũ tũrĩ ahonoku. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwathani aramera ti atĩ to kũmaririkana aramaririkana, nĩ atĩ marerwo atĩrĩrĩ, ciugo twendete mũno. He mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akoiga atĩrĩrĩ, thondekai njĩra ya Jehova kũu werũ-inĩ, araganĩriai Ngai witũ njĩra ya gĩtwari, o kũu rũng'ũrĩ-inĩ. Why would you prepare a way? Prepare the way for the Lord. Ithe tiguo Johana ugaga, thondekai njĩra. Tairikana mũthenya ũrĩa gũkerwo kwĩna ageni kwanyu, mũndũ ekaga atĩa? Mũndũ okĩraga kwanza andũ arĩa tũikaraga kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũrĩa kwĩna rũgiri rũkũrĩrĩire, mũgeka atĩa? Tũkarũceha harĩa hararĩ na kĩrima hagaitwo tĩri na mahiga, harĩa hatararĩ hahate hakahatwo, gĩthaburia kĩrĩa gĩa tene kĩrarĩ kũu nja mũkeheria, mũkaharĩrĩria mũgeni eke atĩa? Makuo marĩa ũigaga gĩtĩ-inĩ ũkeheria, athiĩ ũroingĩra na kũu thĩinĩ metha-inĩ na koguo. Athuri matingĩmenya ũrĩa tũuga. Ũthiĩ kũndũ ũkore gwĩ macaini, ũroingĩra na hau. Kinya iratũ cirĩ ũrĩrĩ igũrũ. Atumia tondũ nĩ kũharĩrĩria mũgeni, marerwo atĩrĩrĩ, prepare yourself. Ngai nĩ aiguĩte makaya manyu na Ngai nĩ aroka. Harĩrĩriai njĩra nĩ tondũ wake mwathani nĩ aroka kũmũrehera ũhonokio. Kĩrĩa gĩratũma mwathani atwĩre tũikare tũmũcũthĩrĩirie we mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ tondũ mwathani o ta ũrĩa erire ciana cia Isiraeli, Musa agĩtwo thĩinĩ wa Exodus 3 arerwo atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte makaya ma ciana ciakwa, nĩ njiguĩte makaya ma ciana ciakwa nĩ ũndũ wa mũrigo wao kũrĩa Misiri. Na ithuĩ andũ a Karatina, mwathani arakwĩra we nĩ aiguĩte makaya maku, na koguo tũkerwo harĩrĩriai njĩra ya gĩtwari kũu kũmagaru. Nĩkĩ? Tondũ ihuhi ciothe nĩ igathikwo ciambatĩre, onacio irĩma ciothe, ona ithũngũri ciothe inyihio ciaraganio, ona kuo kũrĩa kuogomu kũrũngario, na kuo kũrĩa gũtarĩ kũrũngaru kwaraganio wega. Naguo riri wa Jehova nĩ ũkaguũranĩrio, na andũ othe a gũkũ thĩ mawonere me hamwe, nĩ gũkorwo nĩ kanua ka Jehova karĩtie ndeto icio. Kĩrĩma nĩ kĩnene gwaku, ũkona ta gĩgũkũgwĩra gĩgĩkunĩkanie. Mũkuru ũyũ wĩ mbere yaku nĩ mũnene, ũrona ta ũgũkũmeria. Njĩra ĩna mĩkuru mĩingĩ, ũraigua ta ũtangĩhota gũthiĩ na mbere. Nduma nĩ ndumanu, ũraigua ta ũngĩmerio nĩyo. Mwathani aratwĩra tũmũcũthĩrĩrie, mwathani aratwĩra tũikare thĩinĩ wake. Ndariganĩirwo nĩ ithuĩ, mwathani ndariganĩirwo nĩwe. He has not forgotten. You are still his people. Aroiga niĩ ndĩ o Ngai wanyu na inyuĩ mũrĩ andũ akwa. Na ciugo ici cigekĩrwo mũhũri wega, cigĩcokerwo nĩ Johana Mũbatithania hĩndĩ ĩrĩa anagĩrĩra kĩng'aratũ-inĩ akera andũ, thondekai njĩra. Na arĩ o kũu agĩcũthĩrĩria akĩona gatũrũme ka Ngai gagĩũka. Atĩ ithuĩ ona akorwo Isiraeli marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro na Ngai ya kĩrĩkanĩro, ithuĩ tũrĩ a ngwatanĩro na Ngai na ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Na nĩkĩo tweka ũguo, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage atĩ twĩ na kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Ngai nĩ kũũka okĩte akeheana we mwene, na nĩkĩo eheaga rĩtwa akoiga nĩ ndĩtagwo Imanueli, Ngai hamwe na inyuĩ. Praise the Lord. Comfort my people. Horerai andũ a Ngai, tondũ Ngai ndatũtiganĩirie. Horera ona biacara yoneka ta kũhingwo.
horera na hindi ria mehia maragucokia na thutha ukaigua to ngitiganiria rugendo rwa honokio kwina kuhorerio thiini wa Mwathani tigetha thie na mbere na kwihia nigetha ugaruruke uturire Ngai. Bwana asifiwe. Magakirwo ati ithue inyue ciana cia Israeli nawe muthenya wa umuthi Mwathani ni aroka nigetha atuike uteithio witu. Na niguo muhari ucio ungithoma na hau mbere muhari wa 10 urauga atiriri Mwathani Jehova agoka ota njamba iri hinya muno na guoko gwake niguo gukamwathanagira. Atiriri utungati wake onaguo ona irehaniria riake riri o mbere yake. Praise the Lord. Na andu aya marerwo uri remember mahana tawe marageria guthikiriria makoiga Isaya ne nduratwira mutungati. What are you saying? I'm at the end. Ni ne nginyete muico ndingithie na mbere ringi. I have given up ona ndikumahoera ringi. I can't. Kamutire mwakinya hau kwa ndikuhoya ringi riu. I give up. They are the verge of giving up. Maraigwa muturire o mahinyiriirie biu koiga ndukeo ndikamehingura ringi. Ikwende ndikwenda wira ucio avara muthuria muvara akarigwo thina uyu wa uyu mundu anyumire nako arona mutumia akarigwo ai uyu no ai akoiga uria atumia maugaga tiga ni ciana atumia Mwathani agocwo nie guku tiga ni ciana. Mundu ndoigaga uguo ni kwenda ciana oigaga uguo tondu ni ahinyiririkire piu. I want to give up. Where is God? Where are you? Mwathani weko hindi aturaigwo uguo turaririkanio ati Mwathani thondeka njira ni aroka. The Lord is coming in more ways that we can think. No ria gukanie dio ya gugukira atia no Mwathani ni aroka. Agikorwo ithue ne tumenyete Mwathani uyu ri agikorwo tumenyete ati Ngai witu ni Ngai wa ciiraniro ri ugithoma thiini wa ithoma ritu ria keri thiini wa marua ma keri ma Paulo kuri Akorintho murango ucio wa 7 muhari wa 6 urauga atiriri no riri uria umagiriria aria moimanite ngoro niwe Ngai ri na ni atumireirie ni undu wa uria Tito okire ona tondu wa guka gwake wiki ona ningi ni undu wa kumiriria kuria omireirio ni inyue hindi iria atuheaga uhoro uria mwina mwito wa kunyona. Mwathani agocwo. If we are comforted, when we are comforted, ithue aria tukite guku kiroko kio muthiri, we also have a responsibility. Ati Ngai uria umanagiriria arenda na ithue tuthie tukomaniriria. Na reke inde mwire twe mahinda maritu muno. Aya andu me guku kinya uyu urugamite haha uromoria we uragerera mariku o mundu ena ki ena kondo gake kamari aragerera titigoi twina maundu maingi na rekei twamukire kumiriria kuria tumiriirio nakuo ni Ngai. Rekei tumaniririe nakuo. We need each other. Na nikio njiguagira andu aria matathiaga ngwataniro tha, nikio njiguagira andu aria marega guthie kanitha-ini tha maikaraga atia. Na niguo nakuo uja gwikuru, na niguo nakuo uja kwina thina muingi. Tutinyitane twamiririo ni Ngai tukahota kumaniriria. Wenda kumwira atiriri umanagiririai muri weru-ini. Umanagiririai muri weru-ini. Rekei tutige gutuika harsh on one another. Wakinywa no thiku ici urahutia mundu hanini akambaruruka. Iwe ndurona kuri urathie. Sorry, ndio mana. No. Wanu akuhure ngudi. Ni ona ndikuga goguo
akakuitororera ke na tikwenda ni uria muturire wikite re andu mahana balloon iredoka pin and people are exploding. That is why urona mundu arathi akanyita family yake yothe akamiceraga na ruhiu, akanyita nyumba yake akamudia andu me thiini. Why are people doing all these things? Tondu wa maundu maria mekuo. Na ithuĩ tondu ni tumenyete Ngai na tukomĩrĩrio, be kind to one another. Mwarĩ wa ithe witũ ũcio mũriganĩtie nake kũrĩa thoko, mwaragĩrie wega, mwaragĩrie wega. Mũndũ ũcio mwanĩkaga nguo kamba ĩmwe harĩa broti, be kind to them. Nguo thekai biũ. Andũ acio wandĩkĩte wĩra gwaku, please be kind to them. Wahota kũmũgũtũkĩra gakorwo nĩ kapini athiĩ acurie. Wahota kumuonia wendo one Jesu ahonoke. You know we are relational beings. Si tunakaa na watu. Walimu si tuko na wanafunzi. We be kind to them. Ciana citu nitutige oko mafoke ya kila wakati. Hey, tuketie. Let us be kind. Take time. Washamania na your colleague ina metie odhiore. Take time. Muri, my sister, are you okay? Hata guguikia kiugwa kuri. Wenda kumenya wiki ate. Asha, gwenda kumenya kana we sawa? Ngai akurathime. That somebody is just looking for calmness because we have been comforted. Paul says, ugithoma marua macio twathoma ma kere kuri ya Korintho, Paulo athiete akanjiriria kanitha. Ambiriria kanitha kuri ya Korintho. Gugoka andu makamathukia makamera Paulo na ni muhunjia wa mathara, ni Makenzi. Kana ongidironire wiki ino rari muru muno. Ke muratheka na ni muramenya acio ni wa andu aria matuthiururukiire. Na turarega guthoma kiugo kia Ngai tugekora kundu ta kuu. Ta imagine ucio ni baba wa mundu na nyina wa mundu. It's a shame. It's a shame. It's sad ati ni kanitha-ini kuu. Andu ta acio mokite makaigira bururi-ini makahunjia kanitha ucio wa Korintho. Andu a Korintho makarega Paulo ona makamuruma na akiarauga atiriri, ni njui ni ndamutihirie ni kumwira ma, no ni ndiracokeria Ngai uria umanagiriria ngatho tondu ni andumiire Tito akihoreria, na to Tito ona inyue ni mwamumiriirie. Hallelujah. There is power in the comfort of God, because in it we are able to comfort one another. Rimwe mwathani ni akuhitukagiria kimurimo nigetha riria ukahona mwari wa ithe witu ucio ngi kana muru wa ithe witu anyitwo ni kimurimo kiu ukamunyita kiande umwire God is able. Mwathani agocwo. Rimwe mwathani ni ahiuragia gwaku gugathiurio gugathunguthio nigetha riria ukaumira rucio woka ukera andu aria angi ona gwakwa kwahana uguo, no Ngai ni atuhotanire tukomaniriria. Bwana asifiwe. But as we join hands, turirikane ate kumaniriria gwitu guothe kumaga kuri Ngai. Andu aya a hindi ya Isaya marerwo wega au tugiuka kurikiriria ithoma ritu muhari wa 10 marerwo atiriri muhari wa 11, mburi cia ruru rwake agaciraithagia o ta muriithi, na tuo tugondu atuoyage na moko make, atukuage turi githuri-ini giake, nacio ng'ondu iria ikongithia acitwarage o kahora. Ucio niwe Ngai wanyu, ucio niwe Ngai wakwa, ucio niwe Ngai waku mwari wa ithe witu, ucio niwe Ngai waku mwari wa ithe witu. Na koguo ndugakue ngoro muthenya wa umuthi. Do not give up. Cothiriria mwathani witu tondu niwe uteithio witu, no tuigue ta andu metumanite muno. Ona no wigue menetwo, ona we mene, no wigue ta utekuhota guthie na mbere, ona wiguage ta utari muhonoku. No ndenda ukuririkania muthenya wa umuthi, ona turi kuu weru-ini, uguo niguo Jehova ekuga, ni araria nawe. He still speaks to you.
He still loves you. He still cares for you. Na arauga atiriri, njuthiriria njeterera. Kou kwina irima ni nguciaragania. Kou kwina mikuru ni kwambatira. Kou kwina anduma ni gukuhe utheri. Ungiurira kukungi. Tungiurira kukungi. Tungiurira kukungi. Gutira maitho makwa ndore irima-ini. Uteithio wakwa ri, uteithio wakwa ungiuma nako. Uteithio wakwa ungiuma kuri Jehova uria wombire iguru na thi. Ke Jesu akauga atiriri, nigetha tuthie kwa Baba, nie ni nie njira. Tutingihota guthie, na nikio aratwira, fix your eyes on me and I will take you to the Father. We honokete tura kwa Jesu. Tura kwa Jesu. Ona korwo rugendo ni ruritu, tura kwa Mwathani. Woye ya wakwai, iwe otahonokete. Warega Mwathani niki? Wetikira kunyarirwo ni thi. Ya kunyarira ogo kunyarira. Oka kwe Jesu ndukarege. Oka umwitikie. Tondo are haha Jesu mwene. Nake kuga jo toga kena mono mono ma twagirio gushoka kwagana na ithue tutore nake muhonokia tene ona ni uraigwa Mwathani agikwira uka horerio ukio horerio. Are you there? Igwa Mwathani agikwira uka horerio. Tore ndamwirire hindi wengi, you don't need to come here. O haria uri Mwathani ni arakuigwa. Itikira Jesu. Itikira Jesu. We wacokire na thutha, cokerera Mwathani. We wi kwa Jesu, utire kungi kwina muoyo. Nituture kwa Jesu. Comfort, horerai andu a Ngai, tondu Ngai e hamwe na inyui. The Lord is with you. Ngai ndatutigite. Tumutungate na tutikamucenjanie. Thengio Ngai ni guturirikania ati ona tungikorwo turaigua ta tuthametio tugatwarwo Babuloni, onakorwo turaigua ta turi kinyururi-ini na kwanangika kwa Nebukadneza, ni thengio ni guturirikania ati no uratwariria no ri hamwe na ithui. Ni thengio ni guturirikania ati to uhonokio twirigireire, twina uhonokio twamukirite thiini wa Jesu na undu wa igongona riake mutharabai-ini. Rugendo ruru ni ruritu Mwathani. Njira ino ni njeke muno, tutingihota tutari nawe. Na tondu watwira tuthondeke njira, Mwathani uka. Mikuru ino ni miriku muno turona ta gutumeria, ukomithike. Irima ici ni nene muno Ngai, turaikara tukihahukaga citigatukomere. Njira ino Mwathani ti nungaru, ithioro ici ni nene, turaigua ta turathiururuka handu hamwe. Uka Mwathani. O we wonirwo ni Johana Mubatithania, o we tuonete mutharabai-ini, o we wetereirwo ni ciana cia Israeli, uka Mwathani ututeithie muthenya wa umuthi. Ririkana muthuri uyu uraigua ta umutiganiirie. Ririkana mutumia uri uraigua ta umutiganiirie. Ona mwana ona muyuthi uraigua ta ku give up, either in their work, ona thiini wa rugendo rwa honokio, kana ni thiini wa mucie, ona utungata guku nyumba-ini yaku. Murimu ucio ni utuhatiriirie muno Ngai, turaigua ta tuku give up. Tuhe Roho waku mutheru, tondu watwirire nduna tutiga uguo, ni watuhe mundu wa gutumagiriria. Tutumire Roho waku mutheru hindi ingi njeru, that we may be comforted to continue fixing our eyes on you, that we may continue in faith. Ukotuhotanire Ngai, tucokie Jerusalem, tucokie gikeno-ini giaku.
ngumo riri no gociro gĩa kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. So thank you, our Reverend, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega kĩa Ngai. Kĩitũ appreciate Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩake kĩega. Asante sana. Rĩu nĩ tũgoka ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo. Tũgũtongorio nĩ Elder Murage na ke Reverend ahoe nĩ ũndũ wa iheo. Asante sana. Ngoro yakwe gwetereire na nĩngĩgakunyotera ota thwariga werũ ũrĩa yanagĩria irima. Ngoro yakwe gwetereire na nĩngĩgakunyotera ota thwariga Wende wa
unie ngoro yakwa wenewe maema moyo unyotore ngoro yakwa wemugate wa gũtũũra ukiunie ngoro yakwa Ndagucemania nawe inagetarwa zakubu inagetirĩtwanete ore kimenye gũkena ngwenda gũcemania nawe inagetarwa zakubu inagetirĩtwanete ore kimenye Wenye wako na tithe wakaribie. If you have your tithe, please come forward. Aikowe na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana thanksgiving, tafadhali karibia ili tuweze kuomba. Unyotore ngoro yakwa wemugate wa gũtũũra ukiunie ngoro yakwa wenewe maeme muoyo unyotore ngoro yakwa wemugate wa gũtũũra ukiunie ngoro yakwa. Mwathani, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkũnyoteire nĩ tondũ nĩ tuonete riri waku ona tũkaigua ũhoro wa ũhoranĩria waku. Na nokĩo Ngai tũkaga gwaku o we weheanire igana kwa igana ũkĩruta mũrũguo Jesu Kristo. Tũgoka kũrĩ we tũkarehe mĩhothi ya ngatho, tũkarehe mĩhothi ya kũruta wĩra waku nyũmba-inĩ yaku Ngai, ona tũgakũrehera mahaki nĩgetha ũtwĩkĩre maũndũ mega. Twacokia ngatho nĩ wĩheani wa members a kanitha ũyũ Mwathani. Rathimo ũmwe witũ atambũrũkia guoko gwake, auga nĩ ekũheana nĩ ũndũ wa wĩra waku. Na Mwathani, kũrĩ mekwendete mũno no matirĩ, maririkane ona arĩa maheana gatagatĩ ga thĩna mũingĩ na kwaga kũingĩ, o ithuothe nĩguo tũtariĩ, tũririkane ũtũcemanie na ithuĩ ta ũrĩa wacemanirie na Jakubu, ta ũrĩa wacemanirie na Hagai na mwana wake ũkĩmũtuthũrĩra ithima. Cemania na ithuĩ Ngai, ũtũtuthũrĩre ithima, tũnyue, tũtũũre, tũhingie mabataro maitũ. Na kũrĩa ũngĩtũkora Mwathani twĩna ũremi wa kũrega kwĩheana, kũrĩa ũngĩtũkora Mwathani tũkĩheana na ũndũ wa kũnugunĩka, tũrekere mũno, tũrekere Ngai, no tuonie wendo waku, no tũrute kũheana. No tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mĩhothi ya icunjĩ cia 10 ĩno ĩnyitĩtwo nĩ eneo arĩa marehe gwaku. Amwe marehe kuma ũingĩ wa irathimo ciaku, angĩ marehe kuma ũnini wa kĩrĩa ũmahete, no we ũtũheaga igana gwa igana kĩrĩa gĩtwagĩrĩire rĩrĩa gĩtwagĩrĩire. Kĩamũkĩra icunjĩ ici cia 10, amũkĩra mĩhothi ĩno ya ngatho yarehwo nĩ andũ aku. Tũgakũria Ngai, kũu maruta nĩ gwatigwo mathenya mangĩ ihũrĩrĩria. Marathime Mwathani na irathimo iria wĩrĩire andũ aku kiugo-inĩ gĩaku. Mahingũrĩre ndirica cia igũrũ, mahingũrĩre mĩrango yaku, ũmaikũrũkĩrie irathimo ciaku Ngai, nĩgetha makenere ũtonga ũrĩa ũmahete. Wĩ mũingĩ wĩ mũnini, ũmarehere gĩkeno, ona ithuothe hamwe nao. Kĩmarathime nĩ tondũ wa wĩheani ũyũ. Na ithuothe Ngai ũtũteithie kwĩheanaga biũ kũrĩ we, na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na riri waku wonekane. Tondũ we ndwarutire gĩcunjĩ, warutire mũrũguo wa mũmwe igana kwa igana, na ithuĩ twamũkagĩra igana kwa igana. Tũteithie kwĩheanaga na ngoro ekenete. Twĩna ngatho Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa watindania na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire. Thiĩ na mbere na gũtũrathima, ona rĩu tũkĩinũka wega waku ũrokorwo hamwe na ithuĩ. Rathimo ũmwe witũ Ngai, arĩa mokire matitikĩte mĩrigo mĩritũ, reke Mwathani ũmaũre. Arĩa mokire mena ngoro itihĩtio, ciohe ũcihonie. Arĩa mokire matekũmenya kĩrĩa mekũrĩa kana manyue, arĩa mokire makĩmenyaga nĩ mekũhingũrwo nyũmba kana matirĩhĩte thirĩ ũcio, twakũhoya Ngai ũmahe.
Provide for us, O Lord. Aciari itu, ciana citu, arata itu ni arwaru, maririkane onao. Our relationships are broken. Twahoya utuhonie. O mundu kuringana kubatara gwake. Ona kanitha witu wa Karatina uturathimire. Na nigetha twambatire kuma gikiro kimwe kinya kiria kingi. Tigetha tugocwo, nigetha riri waku wonekane. Twakihoya twitikitie ni watuigua ni undu wa Jesu mwathani witu. Twamukire kirathimo. Naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari. Oroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo. Nigetha muture mwendete Ngai ona muru wake wa mumwe. Mwathani aromurathima akurathime we hamwe na family yaku na aria othe muturanagia nao. Kirathimo kia Ngai kirogia kuri wira uria urutaga. Kigia kuri kuu wandikitwo nigetha wonage mushara wa gukuguna. Kirathimo kia Ngai kirogia kwi biashara yaku nigetha ukenagire yo ona ukona umithio. Mwathani arorathima tiri waku onage kimera. Ciugo cianyu irorathimo nigetha mukenagire uriithi wanyu. Mwathani arorathima mawira mau nigetha mamugocithagie hindi ciothe. Na tondu kirathimo kia Ngai gitire kieha, Mwathani aromwehereria mirimo, aromwehereria ngui na mathina mothe. Kirathimo kia Ngai kiromurehera gikeno na thayo. Mwathani aromurathima riu mugithie, aromurathima na atuike riumagariro na ihundukiro riake. Kirathimo kia Ngai Ithe Murio na Roho Mutheru githie na inyue, giture na inyue kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Gwenda gucemania nawe Tonagetarwa takufu Ninegete guonete Gola kimenye gokena Wendera maema Ninegeta takufu Ninegete guonete Gola kimenye gokena. Mwathani agocwo twakinya mwisho wa service ya Gikuyu ni ngumutongoragia ni Elder Maina ngahonoka na ngamwenda ni undu wa mahinda maingi anyendete. Riu ni tukuina rwimbo wa kurikiriria 458 new na old 370 na tucokie buku West. Reke turugame. $458 new, $370 old. Ihitane kinyu Saitani na dwake Mahorane na dwale atheru Tiga igushuga Niwega Dula kometoro Morata Araoka na rwa Mashuga ni ugu kolelelo Ni mudi wa shida Chena chezebedi Meha mwana rutwa Madye na jeso mugudenye Melio meuge Dula kometoro Washoga ni ugo kolelelo Ni mudi wa shida Paulo na Sila Maikia parokoro Matiete kelile gukoma Kailile mwadani Dula kometoro Washoga ni ugu kolelelo Ni mudi wa shida Duga shadia ikeno Na miago ya dhino Ikeno giode nyukare Wakinya Duga kometoro Washoga ni ugu kolelelo Ni mudi
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo atumia a guild moikare oro hau. Atumia a guild moikare oro hau please. Jerusalem district toria turashirite.